Munini wa President Gachagua heanite ndũmĩrĩri yake ya thigũkũ ya Christmas arĩ kanitha-inĩ wa PCA Karatina igongona-inĩ rĩa kiumia kuria atiteire thirikari kũrũmĩrĩra kuorotwo nĩ kũritũhĩria mũingĩ mũrigo wa mũtũrĩre. Gachagua augĩte kahora kahora thogora wa indo nĩ ũrathiĩ thĩ na ũguo kũhũthĩria mũingĩ mũrigo wa mahũthĩro. Fertilizer yarĩ ciringi 7,000. Tũgũithĩtie 2,500. Mũtu tũkĩingĩra warĩ 240 shillings. Mũtu rĩu ndĩragũrire mĩtu hwaĩ gũkũ Karatina 135 shillings. Koguo andũ marauga cost of living no mũtu tũkĩingĩra warĩ 240 tũgũithĩtie na 105 shillings. You know, and that is the truth. And numbers don't lie. Munini ucio wa president augite makinyite nginyo cia president wa gatatu mutigaire Mwai wa Kibaki kwagirithia muturire wa muingi. Ni kuragira na ni gukwagira na murwaru witu ni akuinuka. Na noguo Mwai wa Kibaki anjiriirie ni au no harahe ngoro ni au no harajikira mutisha uria president William Ruto araugiririo noguo Mwai wa Kibaki augagiririo riu turoya magoti. Mwai wa Kibaki arehire VAT ndi arikuo akiugiririo akirete tugikira kirari Kenya yo yagira ucio watu wakira Thika highway ucio warehe githomo kia bure ucio warehe ki by the time Mwai wa Kibaki ainukaga maundu mari mega. Augite uritu uria mari naguo ta thirikari wehagikire bururi-ini wathani-ini muhetuku. Maundu maria Mwai wa Kibaki arehire mothe miaka 10 mothe magithuka. Turoire Kenya haria yacho o haria Kibaki amioeire riu tuthiete tumithondekete kahora kahora kahora. Andũ mwĩre andũ a mũciĩ tũimwe nĩ mũnjũĩ. Ona kũritũhĩte ũguo rais na mimi hatulali. Saa 11 asubuhi tuko kwa ofisi. Tunatoka saa 6 usiku. Tunang'ang'ana. Atongoria arĩa angĩ manyitanĩire na Gachagua onao nĩ mateteire wĩrutanĩria wa thirikari. Our president and deputy president have created a state department ya diaspora nigetha tuhote turute ciana ici citũ iria cie gũkũ cietherwo mawĩra na kĩ na nja. Oho no mathiĩte na mbere gũkũmithia kĩrĩa marauga nĩ gũcokereria kahora kahora kwa ikundi itarĩ njĩtĩkĩrie nĩ watho. Pastor Dorcas second lady nĩ ũrutĩte anake aitũ ndawa-inĩ cia kũrebia no kamaruta njohi-inĩ na nĩkĩo tũraugire tũtigwĩtĩkĩra mũndũ ũngĩ amanyite amacokie mbakĩ-inĩ. Anake acio tũmethere mawĩra tũmathomithie kothi na nĩgetha mahote gwĩji mũndũ kĩmũtũrĩre. Na your excellency ndũkainairio nĩ mũndũ na ndũgetĩkĩre mũndũ ona ũmwe ageka mũcemanio thĩinĩ wa Kenya kana thĩinĩ wa Nyeri gũcokanĩrĩria anake amacokie ikundi-inĩ iria maumire cia haramu. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.